tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Muthuri wakwa maumire mathiĩte kũndũ tũkorwo na kamũgũnda mena kĩmwana gĩakwa gĩakoretwo gĩeka form 4 mathiĩte maikũrũkĩte bara ĩno ya Kenori haha hetagwo St Michael hau nĩho magũthĩirwo nĩ ngari. Nĩ arega gũthiĩ gwĩkĩra saĩni gũgwĩkwo atĩa? Nĩ arega na nĩ athiagirio tũthikũ Dithemba tondũ mweri 10 nĩguo mwanake ahurũkire thaa 2. Ndakwĩra atĩrĩrĩ twathire thibitarĩ tũrerwo mwanake nĩ mũkuũ no ti mũkuũ ti mũkuũ ndakwĩra ti mũkuũ na tikaigua mũndũ ũrarĩra haha niĩ ngĩigua ndaremwo ngĩteng'era kũu tũkomaga ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ngĩigua aca ngĩcoka rĩngĩ ngĩona ta itanaigua wega ngĩmũria atĩ wanjĩra atĩa akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ niliambiwa amekufa mtoto lakini najua mimi mtoto hajakufa wamemficha huko kwa hospitali. Leo kuma Dithemba Januari nĩguo acokire agĩthianga thikũ ciganana akerwo athiĩ kĩre saĩni makarega akera mũirĩtu matikageria gwĩkĩra saĩni megwĩkĩra saĩni mwana ũcio athia akoragwo na ti mũkuũ nĩ kũhithwo ahithĩtwo akĩrũgama hau akiuga we ndathikanaga we augaga ndathikanaga ona andũ mageririe kuoya video ndiũ kana nĩ macitũmire na ndiũ kana nĩ macitũmire ndathikanaga ati ndathikanaga oigire ndekĩraga saĩni rĩu ningĩ ndathikanaga mwana arĩ o mocarĩ kuma Dithemba biru ĩrĩa nĩ mwahotire gũclear area main area nĩ twathire kwa social workers magĩtwehereria ya thibitarĩ koguo biru ĩrĩa mũrĩ nayo nĩ ya mocarĩ na rĩu kũmũhurũkia agĩtwĩra nĩ ahurũkire mweri 10 December na rĩu indo twĩ mweri 9 na mwana wanyu atigia wiki 2 agateo na nĩ mweka wega inyuĩ mwerehe mweruta tondũ your father arĩ haha na akĩrehe thĩna mũno na magĩthiĩ rĩu ithuĩ tũrũgĩthĩ na kĩu na kĩu agĩtwarĩte nginya thibitarĩ kuga mwana wake ti mũkuũ nĩ tuoire andũ moke maiguithie baba twamarutire o kũu na ngari mokire na yao na tukioya OCS wa Kabati oke akĩiguithie baba tondũ nĩ kabira yao nĩ warika yake nĩ mũbaruia otake oke akĩiguithie baba aka mũiguithie baba nĩ aregire biũ tondũ nĩ rika rĩake biũ akĩrega ona ũyũ wokĩte akĩrega no nĩ amba gũthikĩrĩria ũrĩa mũramũhe agĩcoka kũregana na inyuĩ akĩrega na akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda mwana wake akue we ti mũkuũ akirwo basi akone ndagĩtarĩ mamũragire akiuga nĩ ndagĩtarĩ akirwo akone ndagĩtarĩ rĩ nĩ athiĩ agekwo postmortem mwana amenyeke niki augire we ukristiano wake ndũmwĩtĩkĩrĩtie gũthĩnjwo ithuĩ no twoire ikinya rĩa gũthiĩ kũrũgamĩra mwana kwa postmortem tukimenye thĩna nĩkĩ nĩekirwo niĩ nĩ ndarũgamĩrĩire tũrĩ erĩ mwana nĩekirwo postmortem na tũgĩũka na tũkĩra mami ĩjarĩ rarĩ ya mũtwe na nda nĩ ekwo postmortem ngũgũta ta mũirĩtu igire atĩ ithuĩ igire Ngai amwĩra ndakarute wĩra rĩngĩ ũguo nĩguo augire nĩkĩ augire rĩu Ngai amwĩrire ndakarute wĩra egũikara ũguo mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV ndĩ haha handũ hetagwo Keno ngũkĩte gũcerera bamĩrĩ ĩmwe na ũhoro ũrĩa menaguo nĩ ũhoro wĩna kĩriga niĩ maũndũ marĩa ndaigua mũthĩ ndiĩ ndaigua na tondũ nĩ ũhoro ũcio me haha nĩ ngwenda kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũtukũ actually twĩ handũ nja nĩ itawa twagwatia nĩgetha tũigue tũtikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ mũno na ũrĩa ndamaigua na ndeto iria ndaigua na bamĩrĩ ĩno nĩ ndeto nditũ na icio itũmĩte njũke gũkũ kũrĩ ũtukũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũgũikara ũrĩa ndĩra understand nĩ atĩ kwarĩ na accident na mũthuri wa mũtumia ũyũ akuĩtwo na mwanake wake agĩkua rĩu kuma hau ndeto iria ingĩ ndĩracoka kũigua nĩ ndeto nditũ itarahota ku understand wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards Barũthi TV wega umaga na mũciĩ no nyende mam tondũ wĩ haha onagĩra microphone ĩno geithia mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ananĩrĩre geithĩkai erorire Barũthi TV wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Agnes Tumbe na njikaraga Keno na nĩ gũkombora ngoragwo ngomborete nyũmba kwĩ mweri 8 rĩ
muthuri wakwa maumire mathiete kundu tukorona kamugunda mena kimwana giakwa giakoretwo gieka form 4 mathiete maikurukite bara eno yake no ri hetagwo Sendi Maiko hau niho maguthiirwo ni ngari wari rucini thaa 1 nie ni kwitwo ndetirwo na kuma riria maguthirwo makirutwo hau makireho Ken Hospital makiheo first aid magicoka magitwarwo Murang'a makuitwo ni nduthi makuanite na nduthi mwanake niwe watwarite nduthi mwanake no wakuite ithe mwanake ni akoretwo agitwara nduthi kana ni muthenya wakwa wa mbere ni akoretwo ikarite nayo ta mieri 2 koguo no wakuite ithe ni kugwo maguire kana ni kugutho maguthirwo ni kugutho maguthirwo ni ngari ni rori rori ni ndigwa ya maguthire rori yo rutha ici ha na kiura yora ri mundu umwe wari hau wa nduthi ri akiona ni wega arumirire rori iyo akimiuma thutha nginyo haria he cero akimihura mbica ahura mbica ri akioya namba agicoka riu acokete ni uria ndaragiria ri acokete nigwa acemanirie na nduthi ingi akimwira mwatigana nake atia tucoke macoka makimitengeria nginyo mathitima haria hetagwo mathitima-ini makimihituka magikira mahiga hau mbere mundu ucio arori makimuruta makiamba makimuhura magicoka makiona borithi ngari ya borithi ihitukite ya Makuyu makimwita makimera mundu uyu atiga guthandu haria na acoka ora riu niguo mundu ucio njigua anyitirwo agitwarwo borithi na rori igicoka igikururie gitwaro kuu na nie riria ndokire ngirwo ri riu nderwo ndauma nyumba nie ndokire ngiuka ona ndiahotire kuingira tondu ndari na thina muingi muno ndiahotire kuingira no makirutwo meko first aid ri magituikwo matwarwo Murang'a magitwarwo magikirwo ambulance nie ngigeria kuhamba ambulance iyo nie ngiremwo ngigwaga ngirwo tiga guthie reke tuthie kimwana giakwa niguo gietirwo giuka magithie naki matwarwo Murang'a ri mwanake koguo riu rori mutiacokire utirania nayo kuma hau riu rori tutiatindanire nayo twambire riu kwamba guthiururukania na uhoro wa murimu uyu na nie ngigia stress nyingi muno mbica cia ngari yo no watumirwo mbica icio ri ni ciacokire ikioneka na ngiuka ngiheo mundu ucio wa nduthi no thutha ucio wa thutha mutheri ri ni twacokire riu thutha uyu riu niguo riu turacokire guthie kurumirira twikora rori ni yarekirio no horo ucio riu noguo turarumanirira naguo haya sawa ucio ni tukundira naguo baadaye for now kire kindehete guku ni tondu muthuri waku kana baba wa mwana ucio ni agiritie thikwo etiguo ta tutaririe ni atia gwathire na amwa haria gwacokire gwithio kuna ihenya moyo mareho hake no hospital matwarwo magicoka magitwarwo Murang'a riu ku Murang'a mwanake ndararire atwarirwo makiheo rifaro kai mwiritu wakwa na mwanake magitie rifaro tondu maugire ati ku ndarathondekwo uria igirwo ndarathondekwo riu agitwarwo Kenyatta atwarwo Kenyatta ri agithia oetwo agitwarwo ICU ni ikarire muno na muthenya uyu ngiri magicoka magiuka makioya muthee guku agicoka agitwarwo ku Kenyatta riu muthee ni agikomire ihinda ria thiku ona ndingiririkana thiku iria akomire kuu ri agicoka akiadmitwo akirutwo akiuma kuu koguo ndaguthitwo muno ndari muguthe muno no ni ekirwo operation ya haha baru-ini tondu maguthiirwo guoko guku na ake discharge riu agioka mucie akiambiriria guthia clinic riu mwana ambiriria guthia clinic ri ni ambiririe kuigua riu aikarire wiki imwe mucie akiuga riu ni arithia kuona mwana riu ni ambiririe guthiaga muthenya riu akinya kwi December mweri 10 ri tondu no gwathiagwo muthenya ri kuma mweri 10 mathie wodi tondu mari na muiritu mathie wodi magikora mwanake haria arakoragwo ni arutirwo makiuria ndagitari makirwo mekire saini nigetha mathie makonio muthee wakwa akiuga we ndekiraga saini ndegwikira
augire ndekiraga saini ndegwikira saini ndekiraga saini niki ndekiraga saini uguo niguo riu oi tondu na hindi yo me thibitari ri riu etwo ahurirwo ni ndagita ahurirwo kwi maundu marendekana mwana ni ekwenda gwika operation ni erwo athie ni aregaga akauga ati we ndekiraga saini agatoma ciana ciake igetwo igathie gwikira saini aricio we ndaumire ekirite saini handu ona ha ona riu ona ngimukora ona saini ndekiraga. Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 3 tu kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni imwe nayo installment milioni imwe na ngiri igana rimwe. Urihe deposit ya shiringi ngiri magana meri icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Ni arega guthi gwikira saini gugwikwa atia ni arega na ni athiagirio tuthiku Dithemba tondu mweri 10 niguo mwana ke ahurukire thaa 2 moka rire ndonire moka mena muiritu ri ucio mathia nake wikaraga Nairobi ri ni ngigwa ndacenji kaundu no ni ngigwa reke ngire njeterere ni kiundu kiriku giguka riu thutha wa thiku 3 ri tuiritu twaka twikoragwo thukuru twoka ri niguo atwetire hau tugiikara hau akinjira riu wi ndakwira atiriri twathire thibitari turero mwanake ne mukuo no ti mukuo ti muku ndakwira ti mukuo na tikaigwa mundu urarira haha ni ngigwa ndaremwo ngitengera ku tukomaga ngithie ngiigirira oriri-ini ngigwa sa ngicoka ringi ngiona taita na igwa wega ngimuria ati wanjira atia akinjira ndakwira atiriri niliambiwa mtoto amekufa mtoto lakini najua mimi mtoto hajakufa wamemficha huko kwa hospitali. Hai ngikira ngiambiriria kurira ngirite ngigwa sadi na igwa wega ngimuria ria kaigana ria gatatu ngimuria ati umeniambia nini nimesema mtoto niliambiwa amekufa lakini hiyo ni uongo na ni uongo wa madaktari hiyo ni uongo wa madaktari amefichwa tu huko leo kuma hau Dithemba nikarire 25 igiuke githira mweri 1 mweri 2 ni acokire kuwa turari uhoro wa Dithemba mwaka jana leo kuma Dithemba January ni gwacokire agithia ngathi kuciganana akerwa athie kire saini makarega kera muiritu matikageria gwikira saini megwikira saini mwana ucio athia koragwo na timuku ni kuhithwa hithitwo ndio we ndio thire kuona mwana hindio nima nie ndageririe ndageragia guthie nie ngaremwo ngaikara thi nie ndiahotire koguo na ndwetikiria mwana waku na muku nie ndari muchanganyikire tondu nie ndaikarire mieri 2 nyomba nie ite kuhota kuma ona kwira mundu ona gutamuka kiugo kiu ati gukua gutire mundu nderaga nie ndakirite o uguo riu mieri iyo 2 yathira Dithemba ni yathira January ni yathira mweri wa 2 ngiambiria kumuria riu ri haha ri urenda twike ati uhoro wa mwana uyu ndamwira uguo akarehe akanyitwo ni kiundu akanjira ndakwirire mwana ucio ti muku na we ni worenda mwana ucio akue ni inyu murenda akue na acio ciana ciaku icio ciokire gukwira mwana ni muku ndio mwana ni akuirio Dithemba riu twi January ndaretikira nginya mweri wa 2 ciana iria ciathire ku magiuka nigetha mamenye uhoro ucio ri moka kumwira yari haro nene ona ngiuria cio tuikaraga nao hau buroti umorie hau hari gicanja makinene muno tondu ni kumaingata maingatire akimera thiei
ni nyu murenda kuraga mwana wako ti mukuo thiei gutire mwana okuite ona kiugo kiu gĩa kuga gukua augaga ndangĩhota gukigweta ona riu kuma riu thaa ici ndari etikira ni aregire biu mutire mwathika mwana gutire gwathikanwo na kuma Dithemba gutire gwathikanwo utuikarite oguo riu niguo ndacokire ni atumia angi makinjariria manjariria ri ni ngicoka riu ngiitikira ngiona riu wi tondu mwana wakwa ndiramona riu ni mukuona ni ndikiritwo ni ciana iria ni aria mathire kuga yakuru ngirwo mwana ni mukuona ndiri ndathie kumwona riu ngikwo counseling ngiambiriria kwitikira ngiitikira riu ha thutha-ini kwitikira ri nayo biro igikorwo ni thiite muno riu ngiambiriria gwetha ri ngiona mbia cia guthie guthikana riu mbeca nicio ciagite tondu raugire riu tondu ni ndetikira na muthuri uyu ni aregire on ndathie kumuria akanjuria korwo ni ndakuire ri ungika atia ngamwira ukiriho agathuka akanjira korwo ndakuria korwo ni ndakuire ri wiki uria ungiekire wiki uria ungika korwo ni ndakinyirwo hau ni ngari ingi nie ngaigua ndachanganyikirwo ni ona thiaga ona riu ngatamaka ni thia rimwe ngariganirwo na ni kuria thiete tondu ohoro ucio guchanganyikirwo riu no wathire kumwona finally ni twathire ngionio mochari ni ngimugagua ngirora wega ngiona niwe no riu ni undu wa gwitigira kwira muthuri ri ni ngiuga tondu ndiramwira agakana agathuka muno tondu ona kwi hindi endaga kuninga akinjira ndeto icio tikere andu riu ona njiraga waugire mbu ukinjitanira andu tondu nie ni ndaugire mbu riu ndauga mbu ri nie ndendaga uhoro uyu umenyeke ni andu tukiuma nja wa gate kuria tuikaraga tukiuma hau nja ona andu aria mari ho ri manjirire mama wethie wa ugerie uria muguthika mwana wanyu tigana na muthuri ona ni mageririe gwita andu kuoya mohoro makiaga muthenya ucio tondu hari gicanja makinene muno akirugama hau akiuga we ndathikanaga we augaga ndathikanaga ona andu mageririe kuoya video ndio kana ni macitumire na ndio kana ni macitumire ndathikanaga ati ndathikanaga oigire ndekiraga sign riu ningi ndathikanaga augire ndathikanaga ni athia kanitha riu thiku ici ndathia no tene ni athiaga no riu ena miaka mingi ateguthi kanitha riu ahoyagira nyumba na riria arahoya ri kwanza njikiraga stress tondu aririkanagia maundu ma mwana uyu akaririkana uria mathiete makiguthwo ni ngari korwo ni amenyaga ndangietete mwana wake mathie nake tondu niwe watumire augaga niwe watumire ni gwita mwana wake mathie nake na guku mugunda mathiaga mwana wake ndangionire thina ucio wothe riu maundu mau ni mwaririkanaga na akaririkana athie kumurara thibitari ni amwiraga baba ndukandige guku tondu kwi hindi ambiririe kwaria mwana ucio no mwena uyu umwe tondu ni ndathire kumwona ta thiku cigana ona mwena uyu umwe wari muguthe ona ndwekaga undu na ari muguthe nginya mutwe uru muno ni aregete mwana thiku ni aregete nduri wa mwethera thuri rika riake kana shifu kana OCS mathima mwaririe nigetha ororo we ngoro riu nageria kwaririo nie kuri andu mokire moka ri makigeria kumwariria na magiuka na makimwira muthe maikingira nyumba magitukora turieri tondu ucio ni orari mwana wakwa athutha magitukora turieri gitwira ha mutheri mwana waku ni akuire na witikire mwana ni mukuo ni akuire twenda tuguteithie tuthie biro ino ya thibitari tukwehererie nigetha ucoke uthi woe mwana waku eki atia athikwo nigetha tucoke tumwike itagwo atia postmortem ekwo nigetha acoke athikwo amerire nie gwitu ndegwikwo tutithinjagwo augire mwana wakwa ndegwikwo tutithinjagwo riu makinjuria makimwira ati ni ugaka rucio nigetha uke urore uhoro ucio wikire sign akiuga ndeguka na riu tondu ni ndamenyaga riu haria hathiete gukira na iguru ambiririe kwaria miario mingi muno ri ngira andu acio kumahoreria ngimera atiriri nie ni ngoka no ugo ndamerire
no ngimenya ndigathie tondu anjiri acokire kunjira atiriri we ni uretikirire we ndio unanisaliti na kataa na we unakubali kwa hivyo unataka huyo mtoto akufe na mimi najua hajakufa amefichwa huko hospitali nimekaa huko hospitali nimeona vile watu wanafanyangwa wanakaanga huko mwingine nilimuona huko nikarudi kumuona kwa vile alikuwa anatoka anaenda nikaona amekatwa mguu sasa anakaa hapo ageciria riu arengwo tu kurengwo riu auga gate onire ongi ati aturaga ku thibitari aigitwo ku nigetha ati madagitari mebundithagie nake riu niguo mwana wake ekitwo gukinya hau Ngai maundu maya ni maritu ngirigwo ni uri ingika no ni riu no uteithio ndirahoyaga tondu mbeca nicio ciagite ni twabangite na mwana ari o mochari kuma Dithemba biru ire namo hotire go clear area main area ni twathire kwa social workers magitwehereria ya thibitari koguo biru ire muri nayo ni ya mochari na riu kumuhurukia tarekenya benjeria na muiritu waku wajiro niwe first born bothi hau ari nake oke haha twarie nake tondu waro waku Etimuru oke aka hau witagwo atia etagwo Magdalene Benge na ndaigua inyuothe maritwo ni magikamba no muraria Gikuyu anyway no wega ukimenya Gikuyu riu tatwire atiriri we no wonire mwiri wa mwana wanyu no kiona biu na muku ni ndathire turi atatu ni ithu tweranire tondu twaigua baba ni athina na ingatwo ku thibitari ri na twaragiriria mami niki kirathie na mbere kigatuma mwana ni aga gitandaine na mutirakinyira ithu ni twaire ikinya ria guthie thibitari turi atatu twathire kindu mweri 8 twathire mweri 8 riu January nona rorete kunina mweri tugikora ndagitari icio ward 5A kuri akomete magitwira mwoka atia na mukite kuonao tukimatariria ni matwirire atiriri riu ni weekend muthie rucio madi muke muri atatu o uguo muri tukenie ngiruta ho kimera ni ndire na fai uyu ni wogoka magitwira ndaiga muri atatu rucio muke o uguo na mugoko waha thaa 3 ni mugakora marwa kuria gate-ini maria makamwitikiria kuingira kundu gwothe kinya ha mwakinya riu na ni mane twekire guo thaa 3 twakinyire hau na tugikora ni mamarwa ni mandike tukineo tukiingira kundu gwothe twaingira twathire tukimera kiria gia turehe no ria tureritwo ni twerirwo tuikarire fomu hau ithu tugigikarira fomu tukirite ki agitwira thutha wa nuthu ithani aguka gutuyira uria watuyirire ri atutwarire rumu agitwira riu ndenda twaranirie na tumenyane tugikimenya no wega tukimwira maritwa maitu na tukimwira ithu turia magitwira riu ndenda tumenyane ndimuhe uhoro gitau tukimwira tuhe uhoro uria uhana ndugatuhithe agitwira uria baba athire na kwari mweri 3 January iyo ringi na uria gwathire agitwira mwanake wanyu ambire gutwika kansorini yari nene muno ya mathaa 3 acoke atutaririe agitwira ni ahurukire mweri 10 December na riu ndo twi mweri 9 na mwana wanyu atigia wiki igiri agateo na ni mweka wega inyu mwerehe mweruta tondu yua fathari haha na kirehe thina muno na magithie riu ithu turuge na kiu na kiu agitwarite kinya thibitari kuga mwana wake timuku riu ithu rira twirire oguo ri tukimwera ni mugutwitikiria tukone mwiri agitwira ona nikio twi haha muthie mukone mwiri wanyu umenyeke winene tondu nduwe winene utigetie wiki igiri uteo tukimwira ni tuguthie ithu twandikirwo marwa na tukineo ithu tugithio mosari no tutanakinya mosari twaigire ithu roho witu ni warituha ni ndi twetire andu kadhaa na thimu na tukimera twa mwarati mamuhiu hetu mwana witu ni akwire tene muke tumuone mwite tuoneka niwe ni makinyire thaa 9:30 ithu tukena mwana witu na tukiona ni maniwe na niwe undu tutangierirwo tiwe ni twetikirire niwe na ni twetikira ni mukuo ithu tukimera tutikuigithia mwiri reke tucoke na muci tukariria akina mama moke matu mamenye mwana ni mawone na metikie no ni akuire ithu ni twarokire guku tukeba kuhurira mami thimu mami agitwira tokai muci mumuiguithie ithu twoka ri ona ndendire gutuigua ni furuga ria ari ku na gukiyura andu mari aingi muno hau muci ona kundu twaingatirwo ona undu tutageciria kana no tuingatwo guo na ni gwitu na nikwo tutuira ikwo turereirwo na niwe baba itu tutingiuga tiwe we niwe first born niwe baba tutingiuga tiwe tondu tiguo tumui ithuiri ni twakiumire mami agitumagaria na tugicokaniria tukire mami riu ithui twathie tukaigithia mwiri tondu twona uria kuhana na twathie kumenya uria biru ikurengarengwo na tumenye uria biru igwikwo tondu biru ino mami ona tungigeria mwana ucio no ateirwo
ithuĩ twathire gũkinyĩra rĩu mami nĩ aikaraga tũkĩaranageria nake na thimũ nginya biru ĩgĩkinya handũ twathire tũkĩoya rũni nĩ twetirio ngiri 58 ithuĩ twakombire o harĩa onene thaa ici matũtengeretie ihenya twakombeirwo 58 tũgĩkinyĩra tũkĩgeria biũ na biru ĩgĩkirio nĩ tuoire andũ moke maiguithie baba twamarutire o kũu na ngari mokire na yao na tukioya OCS wa Kabati oke akĩiguithie baba tondũ nĩ kabira yao nĩ warikare yake nĩ mũbaruia otake oke akĩiguithie baba akamũiguithia baba nĩ aregire biũ tondũ nĩ rika rĩake biũ akĩrega ona ũyũ wokĩte akĩrega na akĩrega no nĩ ambaga gũthikĩrĩria ũrĩa mũramũhe agĩcoka kũregana na inyuĩ akĩrega na akĩre na akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda mwana wake akue we ti mũkuũ akirwo basi akone ndagitari mamuragire akiuga ne ndagitari akirwo akone ndagitari ri ni athi ageko postmortem mwana amenyeke niki augire we ukristiano wake ndumwetekeretie guthinjwo ithu no twaire ikinya ria guthi kurugamira mwana ko postmortem tukimenye thina niki nekirwo nie ni ndarugamirire turi eri mwana nekirwo postmortem na tugiuka na tukira mami ijari rari ya mutwe na nda ni ko postmortem ithu kuma hau ikinya ria twoyete gukarema twagerio gukarema twagerio gukarema tondu ni afingite no ni turatuite itua tuona uteithio no tukumuthika no ni turagia akiuria gia kuria atiriri twamuthika hari undu gatuma thu very good na riu na ni ria twari na mamre ndimwirire he maundu ngegeria kurwa na mo physical mareme mabataraga spiritual na hane go ngwira hunjie ri huthagira metho pastor Garuya na Reverend Kefas mathikiririe rugano ruru wega nigetha matuteithiririe uria mundu uyu angihota guthikwo na gutiga korwo na kiundu gigutigwo kingicoka gukinyira family no turi muthuri uyu ehitite mwana wake ndakuire it is now almost 5 months kuma riria mwana akuire no muthuri we oeke mwana ndakuire muthuri ni athia kanitha asa nderika kanitha tena muno ruga hoyagira nyumba kuma nginya muria nini ni athiaga turia nini ithuĩ nĩ tũĩ nĩ athiaga kanitha no rĩu tũgĩũka gũkũra etĩkĩtie Ngai ũrĩkũ wega nĩ ahoyaga Ngai tondũ natũraga nyũmba ahoyaga tondũ na hĩndĩ ĩyo mwana akua okire fasting mwana akua na mama witekio macio namo ma gutithia naguo guticaina guo gutiekaga atia gutithika naguo uguo niguo riu hau niho riu aroiga mwana guikara uguo mochari ati we mwana wake riu kiuria kirio eraga mami kinene ni giki na kirio oragaga mami ngoro no giki ati koro ni makoni ndakuire ri ungiuritie u no na riu mami akago akakora na thina muingi muno koro no kona riu ona tungithie guthikana kona no tuone andu agututeithia na roho tutitigithukanio naguo guti undu ungi no tumo ni thina thutha naiguo mamu akiuge na kirema guthirwo no amuguthire mam oka ngetha jete jirani umwe ha wira-ine kirema ugire kiumire ku haha ona ni kuria ndoragia no nginyita uguo ni ukona haha no wakuguthire ni muthe riu ngithie kumuria atiri ni kwaria twaragia ngimuria riu uhoro uyu wa mwana witu ri tugwika atia riu niguo kirire na uru muingi muno akinjira we urenda mwana uyu akue nie ngithie kuma njari akigutha murango kingutha haha riu to ndauma njari akioya akihatwa akiambiria kuninga ha mugongo akinjira ndukauge mbu urenda kunjitanira niki ngimwira no nginya nie mwana wakwa ndegutura aikarite mochari na no nginya ndimuthike na no nginya andu mamenye riu niguo andu maiguire mbu iyo maigua mburi magiuka makiringa murango makiingira magiuka moka ri mokire amwe anake arebi makuite mahiga ngimera we ha hatire mundu muragutha hatire na bara hatire mundu muragutha niguo ndaumire nja tondu andu mari aingi nie ngiariria hau makinjuria niki ngimera nie ni mwana wakwa ni akuire na muthuri uyu ni aregire uga mwana ucio ndari akua na riu twina mieri igana twina mieri ina na ni aregire Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai
gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Nitatuira tiriri wina wendi wa mwana waku athikwo? Ni ndina wendi athikwo nigetha njehererwo ni kiundu kiu tondu nduraga na thina muingi. Guku kwina mugunda ngithikwo ka murenda kumuthika? Tutire na mugunda. Kuna muthikire Rang'ata? No tuthikire Rang'ata. Ne mworirie kuria Rang'ata ni mbia cigana kuona kaburi? Aya niyo moririe ciana ciakwa na ndiwe merirwo ni mbia cigana. Warirwo mbia cigana? 7,000. Na riu marihi ma mochari ngwiciria nitukwamba tuye rugano ruru uguo ruhana tucoke kuma hau nigetha muthi mukonfamu mwambe mukonfamu mwiri kana urioho nigetha mwakonfamu mwiri urioho tumenye ikinya riu ringi ria tukuya nigetha mwana ucio ahurukio na tucoke tu seek guidance kuma kuri ahunjia uria kungikwo nigetha mundu uria kumenye undu ucio gukirio ati akiroho tondu gutire kindu kiruta muthikite mwana ucio na mutheni aroiga mwana ti muku na ati muku gatiga ati mwana wake no magoka auga mwana wake ro no ngimuthikiriria akihoya ri tariu kwire mwanyitikaga akahoya akambiriria kuma rucini nginya utuku wothe nyita iyo ndaturitwo ni mutwe ndaigua ataingithie kwiyuraga niona ndaneciria thie ngeyuraga tondu riri ndige kuigua maundu maya na ndige kumona tondu riu nie ndiraigua hinyirikiire nyumba ni ya kurihwo gutire mu nyumba ndirarihwo mwene ni aroka akaturehere thina nginya ona gia kuria nie ni ndiumaga ngathie ngathukuma tumatunda nyendagia tukona gia kuria nie ni ndaremirwo ni kuhingura wira ucio ni ndaremirwo ni gwika undu wothe riu ona mbia cia kuria ona ki turiaga nie nduraga hoyaga mbia na ndiri ndahoya mundu mbia cia kuria ndona ni twaga kindu muthuri we ndarutaga wira niki ndarutaga wira niki riu kwi hindi andikitwo kuria Kakusi andikwo Kakusi ri makirugamio no marugamirio ni mugomo wari kuo na makirwo matingicoka kuo ringi riu atiga guthie kuu ri akiambiriria riu gukomboraga migunda akarima riu migunda niyo arakomboraga akarima nigetha akahota kuona mbeca akendia tuirio tu twake tubebe ngoroni ona tubebe na mboco akendia akahota guthie kuriha thukuru iria riu endia riu icio ingiri tukambiriria riu gwetherera kabiacara karia ndirarutaga na gwe ciana kiria ciona ri mundu agatuma tukahota kurihira acio me thukuru ngugutata mwire tuigire ati ithe igire Ngai amwira ndakarute wira ringi uguo niguo ugire niki augire riu Ngai amwirire ndakarute wira guikara uguo na riari ihinda iritu riu riari iritu hindi kwari ihinda iritu tondu agigacoka gwitikira ona ndari acoka wira ringi tondu ona kuria andikitwo ni atigire ni gutiga atigire wira na riu ugirito thimu cieniki riu muci kuu ri kuu gutingithie uje kuhana kwa ngoma na thomi kuu gutingithieka kuu ni bara ono ngithie umwaririe uguo gerie kumwira uhoro wa mwana ucio wake umwire uguo ugerie kumwira ndendaga kuigua ona ndendaga kuigua mundu uragweta uhoro wa mwana ucio wake ndendaga kuigua tuigwe jirani wihano ni murata kwa hakuhi tuigue kaundu gukiuga coke turekererie na baba itu haha yes karibu sana asante bitagwa atia kwa marito njitagwo Jennifer Nduku tuyaha tukienda uteithio wanyu aya ni arata akwa ta mutumia ni murata akwa agitikia mbere thi na mbere ta mutumia ni murata akwa agitikia mbere mama othe arungamite aha kiuga ni uhoro wa ma tatiriria mwana wa kuma riria akuire matire mamuthikana tha ici ni mieri riu 5 erorete tondu akuite December uyu ni mutumia uragera maundu maritu muno gia kuria gia kunyua nyumba yani tuge ni mutumia arenda uteithio tondu tha ici ndarutaga wira kugudoka nginya wira ndarutaga na riu gwake no ekuicoka inuke no kwere coka inuke
Na gikinya thaa icio nĩ hegũkorwo haritũ tondũ nona rĩu kwanja nĩ thaa cigana nona nĩ mathaa nginya mũtukũ rĩu kwanja nĩ mũtumia tuge nĩ arenda gũteithia koguo ũndũ ũcio nĩ mũĩ ta arata ake na no mwende mwana ũcio ahurũkio na angĩhurũkio matũngĩkena mũno nginya no tũcokerie Ngai ngatho. Thank you so much tondũ nĩ agerera maũndũ maritũ mũno. Thank you baba witũ ũkuga atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Ndung'u wa Mbũrũ. Ũkiga kana na mũtumia ũyũ nĩ njirani yakwa kĩwĩra nyendagia ngũkũ haha Keno nake endagia matunda njirani yakwa. Kũrĩ mũthenya ũcio magĩire na accident ciara icio agokaina haha nĩ niĩ ndakorirwo nĩ Good Samaritan ũrĩa wamenyire harĩa nyina wa ciana mwana arutaga wĩra. Mangora mahe ũhoro ũcio ngĩguthũka kinya Keno Hospital. Ngĩcuhurika maũndũ macio nake mũtumia agĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa okire ngĩona ena kĩeha kĩingĩ mũno na tangĩhota kũingĩra thĩinĩ ngĩmũhe mũndũ ũngĩ ũkũmũrũgamĩrĩra maikare hau nja nĩgetha gwĩcuhurĩkia ũhoro ũcio gwĩcuhurĩka nginya agĩtuĩka nĩ megũtwarwo kũrĩa Mũrang'a. Tũgĩũka tũgĩciria ũhoro wa gwetha taxi nĩguo gwatuĩkire nĩ megũtwarwo nĩ ambulance. Nĩ tũgĩkĩte tugeretie gwetha ngatubeca nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twa mũthemba ũcio nĩ handũ harĩ na thĩna mũno. Kũmwacakaire mũkĩnoga kwaria ũma ta hĩndĩ ya mathiko hĩndĩ ya ũhoro wa gĩkuũ nĩ haritũ mũno tondũ rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ mũrata arakũria mathiko nĩ marĩ kwĩra mũndũ ndũramenya rĩ ona mĩrutĩre ĩkĩrehe thĩna rĩu nĩ handũ hena thĩna na mũrigo nĩkĩo maritũhĩire ũguo. Uguo nĩ hekũbatara ũteithio. Thank you so much. Thank you. Cio nĩ njirani wake harĩa wĩra-inĩ. Ũka mam rĩu rĩ ũrona atĩa nĩ atĩa wega? Niĩ ndĩrona mũtũteithie na mũtwĩke kansũri nene mũno na makĩria mũno mahoya mũtũtigithũkanie na roho ũrĩa nĩgetha tũngĩgathika mwana ũyũ maroho ũyũ ndũkanatume thutha twĩta ciana tondũ no ithuĩ tũkũnyitĩrĩra mami. Ciana icio ingĩ cianyu ciroiga atĩa? Ciana ici ingĩ citũ rĩ no irarĩra ikaja itũngĩgathika na roho ũyũ tume thutha tũngĩgathikana ũtume thutha niona nĩ ngoretwo ngĩhũrĩra mami roho ũyũ no ũtume thutha in case tũngĩkona andũ mangĩtũteithia tũthikane. Mami agatwĩra nĩ tũkũgeria ngĩmwĩra haha nĩ hakwenda mahoya manene na tũtigithũkanio na roho ũyũ in case ndũkanatume thutha tondũ baba nĩ araigua na mwanake anina mĩaka 30 nĩ agoka aikaikara akauga korwo ndũrĩ ho ko ndirĩ ho ndũngĩthikana nĩ ũngĩũrĩtie ũngĩkĩũria rĩu ciana citũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte. Mũtiracirĩria baba wanyu no okorwo hihi mũtino-inĩ ũrĩa nĩ agĩrĩ na thĩna wa kĩmeciria nĩ ũndũ wa kũgeria kũimagine kĩũndũ kĩu ũrĩa kĩekĩkire? Ithuĩ nĩ tuonaga nĩguo nĩ tuona no akorwo ena meciria mau no twaikaikara tũkona aca tondũ ndangĩkorwo ithuĩ twĩ ta ciana ciake agĩtũingata mũciĩ gĩthemba kĩu. Nĩguo nĩ kũmũthikĩrĩria gwĩ ciana ciake ndabatiĩ gũkorwo agĩtũingata mũciĩ gĩthemba kĩu no ithuĩ gwitũ thaa ici ta niĩ ndingĩthi. Ndũngĩthi kwanyu? Tondũ nĩ ndarehire riboti nĩ mũkuũ na nĩ twamuona ithuĩ rĩu tũtingĩthiĩ o ũguo twarĩ tũtingĩhota gũkinya mũciĩ ũcio rĩu ona tũngĩbatara mami rĩu ta wiki ĩno yothe nĩ njũkĩte ta mũthenya ũrĩa mami maingatagwo nyũmba niĩ nĩ ndarĩ haha kĩra mami rĩu mami tũgwĩka atĩa na niĩ no tigiti ndahoire na ngĩra mami niĩ ndahoya ciringi 200 na ndokire na ngĩona mũthee ũyũ na ngĩmũgeithia ngĩmwĩra ma niĩ ndoka kuona mami rĩu niĩ ndithiaga mũciĩ ona ta rĩu njũkire o haha tene nderwo no ndingĩthi mũciĩ tondũ nĩ ndarehire riboti mwana nĩ mũkuũ nowe oihe muoyo rĩu ithuĩ tũrĩ othe ũguo ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũkinya na tũtikĩenda gũikia mami riko tondũ tũngĩonwo mami nĩ ekwĩrwo nĩ wameta moke makwĩre rĩngĩ nĩ mũkuĩ ona nĩ tũgũtiga mami na thĩna. Inyuĩ nĩ mwĩhotorete kũmũthika mũtigwo mũkĩndirwo na baba wanyu rĩu? Rĩu ithuĩ twamũthika nĩ tũgũtigwo tũkĩndirwo nake. Ngwĩciria mwĩroreri andũ arĩa megũbatara psychiatrist wa gũceka baba wao nĩ tũkũndirwo na ũhoro ũyũ spiritually nĩgetha wa mbere baba mwana ũcio wa wahurũkio na ũhoro ũcio ndirwo naguo spiritually in a way that ndũgacoka kũma affect. Tũcoke rĩu tũka gwĩ session ya baba wao akorwo mandagĩtarĩ arĩa marerorera na hunjia arĩa marerorera no tũbatare advice nene mũno makĩria tondũ ũũ ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tũĩ kũrĩ kabira ciĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ especially mwana ũcio wone tũiguaga kwĩ maũndũ maingĩ mũno kwĩ maũndũ maingĩ hegũkinya nĩ gĩkuũ koguo tũtuĩkaga nomo makiumanĩte thutha but tũtikwenda kuga nĩmo no nĩ tũgũkĩgeria ũrĩa Ngai egũgĩtũhotithia ũma nĩ atĩ no nginya anja yonekane. Kũngĩkinya nĩ tũgũgũbatara mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV no tũgoka rĩngĩ twambe tũkonfirmĩrwo mwĩrĩ kana ũrĩa ũkwendwo wa kuonwo wateirwo kũrĩa Kenyatta wa confirm ũrĩa ho no tũgũka rĩngĩ nĩgetha tũkwĩhoe kũrĩ we tũhote kũhurũkia mwĩrĩ ũcio na Ngai nĩ egũkorwo agĩka wega. Ũngĩkorwo biũ no igua he
anja kana he njira ũngĩteithia nao wĩ mũhunjia kana wĩ ndagĩtarĩ psychiatrist no ũhũrĩre kũhetũkĩra 0798008008 anja yothe nĩ ũkorwo ĩna ũteithio nĩgetha wona twaia video ĩno thutha ũcio after guidance nginya yahunjia nĩtũcoka tũke mũciĩ ũyũ na rĩu ngũciĩ tũgakĩrũgamwo haha tũtingĩhota gũthiĩ mũciĩ kana harĩa hangĩ tũkona hega na andũ akeno no mũtũhe handũ hega tũngĩhota gwĩkĩra nyamũ ĩno ta mũkawa-inĩ ĩkorwo he mũndũ ũkĩrĩ na mũkawa gũkũ nĩgetha tũgoka tũmenye ũrĩa tũkũhurũkia ũma nĩ atĩ mwana ũcio no nginya kũhurũkio roho wa mwana ũcio na ndũrakĩgiĩka mũno tondũ ũrigagwo atĩrĩrĩ no mehe mũndũ mangĩũgera igwĩciria mũndũ ũrĩa tũna mũndũ na tũgeragia kũimagine atĩ mũndũ ũrĩa no arona ũrĩa arekwo agakĩrigwo atĩrĩrĩ ndakĩagire gũkĩhurũkio maũndũ maingĩ mũndũ nĩ eyonagia koguo nĩ njũĩ anja no ĩkuonekana kiugo kĩa mũico hihi mamwongereri he ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera niĩ ingiuga tu mũgĩe na thayũ na mũtũteithie tu na ngoro ya kwenda tu na mahoya makĩria mũno sawa thank you mam kiugo kĩa mũico ũngĩenda kuongerera tũkĩrĩkia niĩ ngiuga atĩrĩrĩ Ngai amũririkane na mũhe hinya na mũhote gũtũhoera nĩgetha rĩrĩ family ĩno ĩgĩe na thayũ mũgĩe na hinya mũgĩe na thayũ Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ na anja nĩ kuonekana sawa sawa mam nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra ona no ũgatigwo wĩ handũ safe sawa sawa thank you so much jirani mũnyitĩrĩre andũ aya mũtikamarekie nginya ndagĩka ya mũthia nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre sawa sawa asanteni sana nĩ gũkorwo mũrũgamĩte nao God bless you so much mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV kuma Keno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũcio nĩguo ũrĩa ũhoro tũgũkĩte gũtuĩria na gũ-verify wega nĩguo tũtigĩrĩre atĩ family ĩno nĩ yateithĩka kũgerera ũteithio waku ũrĩa tũgabatara nĩ tũgoka na tũkwĩre na ũrĩa Ngai agakũhotithia ũgeka guo tafadhali so God bless you so much asanteni sana